Otoguo Esther ni agitariria wega na twinake thiini wa organizers. Correct. Twi thiini wa organizing committee ira gibanga na riu ndi thiini wa organizing committee iyo ndugamirire riu youth yothe kirugamirire ona Kenya. Yes. To thura yakwa haria ni ya mbeu njithi handu ya ruma thiini wa Kirima. Yes. Na juge Limuru 3 rita riri ni tofauti muno na Limuru 1 tu iri gikoretwo iria Esther ikorwo akigweta. Yes. Tondu Limuru kiungano giki ri gitanitwo ni undu wa maria turakigerera ta ruriri ni thina wa ruriri utumite Limuru 3 ikorwo igibangwo muthenya wa Friday kuria Limuru na mugaro no ria mishemanio iyo igikoretwe hana ya Limuru 1 2 mushemanio ni wa kwaririria issues cia Kirima ti kwaririria mutongoria asha ni kwaririria urumwe wa Mugikuyu kana urumwe wa mundu wa Kirima ni tondu bwana Kariuki ni uwi to tukire thiini wa bururi uyu utire hindi ingi thiini wa bururi wa Mugikuyu tukitwagayukanio turia turagayukanirio ni githurano kia mwaka wa 2022 na gutire kuoneka ringi Mugikuyu agayukanite na njira teyo wakora nginya rumena ni rwatonyie thiini wa ngoro cia andu kora nginya muciari na mwana matingieria uteti tondu matiraiguana ni wokire ukigayukania Mugikuyu na njira nene koguo Limuru 3 muoroto wa mbere ni gucokaniriria nyumba twarie turi hamwe. Haya, habuhorere ho mundu gwitwo John. Thank you. Tucoke haya mundu gwitwo